commuting nĩ kũrĩ commuting and traveling maũndũ mau nĩ matigaine commuting nĩ ũrĩa woya matatũ taũni ĩgakũrekia Sima kana ũkoya taũni ĩgakũrekia Mbulu yes Mbulu tene kwa gwetagwo Tarunda Mbulu we sasa tene yes traveling nĩ gũthiĩ ũgatuĩkania county yes county igĩrĩ kana ithatũ yes or more ndio na stage rĩ gĩtiko ũkĩoyagĩrwo ngari maita marĩa maingĩ this is stages cia gũkũ ta rĩu Nairobi you will find hair routes cia ngari 24 hours a day ngwĩruti itahũaga ngari yes wĩruti ta ya Isiri ndigwĩcia nĩ hũaga that is one of the longest 24-hour matatu route Isiri mbulu kwĩruti ndagĩka o yothe ũngiumĩra bara nĩ gũtonya matatũ na umagare actually route nyingĩ mũno rĩu route iyo ũkoraga 24 ĩkĩritũha ta ruai ona ũtuĩke gũtiaga ngari ĩmwe thiaga stage ya rwai ĩgathũndi ũguo ĩkamenya gũtirĩ mũthigari bara ĩkarũma nĩ gũkĩra ici cia gũkũ rĩu ũkoraga stage it's a very busy stage tũgathiĩ handũ hau wage ngari ngari ciĩho ona rĩmwe nĩ athimaga kũringana na mathaa no rĩu route ici cia reserve areas rĩ ici cia kera rĩ gwĩkura Kenya Urban na Kenya na rĩu ciĩkura cia ruro you see ũgĩthiĩ ruro rĩ wata rĩu kwagĩire barabara na network ĩkĩagĩra mũno tene rĩ ati tene mũno even some routes today they still experience those challenges especially ici cia kũringĩrĩra nĩ ũkoraga wauma from the hustle and bustle yes ũraihĩrĩirie setĩrĩ naguo kũrathi gũkũkirĩte na ũgakundĩra nginya resource yes na ũingĩ nginya wa andũ na mĩtoka naguo ũgathiĩ ũnyihĩte nĩguo nĩ ũthiaga stage imwe we nĩ waingĩra ngari Nairobi na nyamĩkwa yaku na mĩrigo nyamĩkwa nĩ hana gũthiĩ gĩathĩ mĩrigo gũkũ ũkaingĩra wega mũno nĩwona kwĩna nginya traffic ya hawkers ndirica-inĩ yes na hawkers nĩ marakara mũkĩmacokeria gĩcicio those are anti-business practices arĩ makũragia atĩ wakĩhinga ndoka rĩmwe mũndũ ndendaga kamweningĩnji ona ũtekũgũra nĩndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na ndanagweta ũguo nĩkorwo ĩtirike mũno gwĩtua andũ narora indo cia hũka wĩragia kwĩrorithia ũkĩrorwo hani yes customer they are very keen yes akũrutĩra kahiũ karĩa gegathanwa tũhiũ twerobu hamwe na akũnyitithia kanyamũ keho manyitithagia ũguo atĩ nĩ gagwĩkĩra thimũ rĩu kũu nĩ ũkoraga stage ĩno main rĩ ĩna that kind of activity ũgagĩthiĩ probably ũkũigua Mũrang'a ũkaingĩra rĩu ĩngĩ ya gũtũratũra ya kũingaingĩra rĩu na Nyandarũa nĩkuo kwĩ mĩtugo ĩyo mũno Mũrang'a baranga nĩ cia you know no you see of late kũndũ kũingio na macinani ma thĩinĩ rĩ of late nĩ kũgĩte barabara njega cia rami but Nyandarũa is still a challenge that is true nĩ wĩingĩra cia gũtonya kũrĩa Njororoko West yes waingĩra rĩu wathiĩ stage ĩrĩa ya mũico nĩgetha ĩkũringie rĩ ya gũkinya na mũciĩ hau nĩyo challenge yanjagĩria tondũ ũingĩra hau one you are very outstanding you look very strange tondũ aingĩ nĩ locals na nĩ moya-inĩ ũgakora maikarĩte hau marĩ atatũ we nawe ũkaingĩra hau na mĩrigo yaku na wĩna bagi citahana ciakũ kana ona nĩ ũkuĩte mĩrigo hihi nĩ ũkĩgĩrĩte one of these chain supermarkets na kũu nĩ kĩrĩ present wĩna mũrigo branded andũ wĩragwo wi waku ni wahana kwa Wanyambura haiya niwe John ciana nĩ ikũrie na ihenya kana ũgathiĩ wakinya stage ĩyo rĩu ya the final journey nĩgetha rĩu ũkinye hanyu njarĩ wakinya hau ũgakora ona tiga matatũ ona rũbaũ hatirĩ ũhoro ũcio nĩ wamba ũgakũhe itua nda yes
wamba wahũra ithabu ya mũrigo ũrĩa wĩnaguo Exactly. watara ithabu harĩa ũrĩthiĩ Yes. na rĩngĩ ona matatũ ndĩkũigaga hanyu ngĩti-inĩ nĩ ũtonyatonyaga bado. Yes. Na tondũ hatiaga mũndũ wa kũhurĩra andũ iratũ ndoro ya rũgongo rĩ akwĩra Mary ndũrĩona ngari haha ĩka wega ĩ wethe nduthi waga ũguo rĩ ndarĩrĩra warora mairio kona nĩ mathaa mau nĩmekie atĩa mathaa nĩ mathiu wakĩũria kaĩ ngari ciĩkĩte atĩa ZX rĩ na rĩ cingaraci rĩu icio nĩcio ciaku cemaruti ĩyo ĩrĩa ĩgũtigĩtwo bara rĩ nĩ mbi ya wa mwerũ na nĩ kongo kũrĩa gwa kaundĩ nĩngũiguĩte nĩ gũtwarĩte andũ kuoyo mbura yagĩitĩka ona nduthi nĩ gwetherera andũ aya iria cio nĩo mahotanaga na rĩrĩ na bara ĩyo kwaura kahũra mathabu ma kũrara ũkora it will be very odd nĩ wĩkĩte excitement ya nĩ ũtanyĩtwo na mũciĩ na nĩ ũrire thimũ nĩ wakũra ũcoke excitement yekue tondũ mũndũ wa gũkinya hwainĩ ndahana wa gũkinya rũciinĩ aca kahũra mathabu ma kuona nginya ũkiuma rũnjini rũciinĩ na mabagi ona nĩ ũragia kũrarĩrĩra rĩ ũtukũ ũcio wothe nĩkĩ ũgũkorwo ũgĩka. That is the thing. Na nĩ kũndũ very rural. Kana mũgacemania na andũ rĩu mena in the same predicament. Yes. Ũkaigua mwĩra na atĩrĩrĩ bathiĩ west Njororoko. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ ndona nĩ twahinga 6 tũngĩthiĩ o kahora rĩ iyo kahora no tũtirithanie kĩ rũgendo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tondũ hatiaga atumia ta iria tatũ mena ciana nini rĩ mwanjia thabarĩ rĩ ciana nĩ mũcigũthaga ciande tondũ mũtiĩ mũrekereri nĩ mũcenjanagia ciana ũyũ agakua andũ ũyũ mwana ũkuĩte na kĩande no mwaka ũthiĩ ũkĩrora andũ ndũkamũkirĩrithie mĩtare ũkuĩte mwana bibi ndege ndũngĩgera rũgiri-inĩ mũno ũkũmwarũrithia rũtare. Nacio ciana iria imenyerete maruti mau rĩ nĩcimenyaga atĩrĩrĩ makwĩra andĩko nĩ ngũthecwo kana ũikia kĩara-inĩ ũrũ nĩgetha ũtuĩke atenti ũikia kĩara-inĩ ũrũ nĩ gũkũhũra full light. ũthũndagia mũciĩ thaa 4:08 cia ũtukũ ũnogete mũthiangaga mũtumia mauga rĩu ciana ciake imũgĩthiĩ wega niĩ nĩ ndakinya ndĩmũtigĩtie kilomita 14 ndigũthiaga kũraihu ndĩ wa gũkũ gwa cibũ kana mũkĩrarĩrĩre no mũrarĩrĩre korwo nake meku nĩ ingĩa mũne mamumagarie hĩndĩ ĩyo no ũcurĩtie gakotoni gaku gakuĩte shopping uwetha kabagara atonge gate bara nĩ kwenda gakotoni gaku supermarket nĩ gakeraga mũndũ ũru mũno wĩna mbari mwongo na tũkotoni twĩrĩ hĩndĩ ĩyo kwĩ ndoro ĩtahana ona rĩ ũkũnjire mũbuto na uga kĩratũ gĩetha gũthũka gĩthũke mũriũ ũndũ ũkũrĩtwo gũkũ nĩ gũkagwo na kobo akorwo kinya hewa nyoka iuga gĩacoka gĩakira ene guo makamenya ũcio nĩ mũndũ ciũĩ hewa ya guica ikoya ũkaigua rĩera rĩu nĩ itheru gũtirĩ inegene rĩngĩ
cigagũtheria arĩ njana ĩrĩa yathire Nairobi. But thanks to the government efforts, kũndũ kũingĩ barabara cia kũringa rĩ, they are very passable. Ũmũthĩ kũndũ kũingĩ rĩ, at least nĩ kũndũ kũrathiĩka. Andũ acio rĩu nĩ moĩ bara nĩ irĩagwo. Mũgwanja na 41.